Ngatho nyingĩ mũno nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti ĩno ya Mombatha, na nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ ndũgamĩte handũ hetagwo Kongowea. Ĩno nĩyo thoko ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa mwena wa gĩcũa-inĩ, kaunti cia gĩcũa-inĩ. Gũkũ nĩyo thoko ĩrĩa nene mũno na ĩrĩa ĩgĩkoragwo ĩkĩendia indo ciothe, na tũgũkorwo tũkĩaranĩria na onjoria arĩa makĩhũraga biacara gũkũ nĩgetha tũkĩigue kana o hihi nĩ moĩ itũra rĩrĩ kana rĩtwa Kongowea rĩoimire kũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na erĩ atatũ nĩgetha o magĩtwĩre rĩtwa Kongowea hihi maroiga kana nĩ makĩũĩ ũrĩa rĩgĩkoragwo rĩkĩmaanisha. Thengio mũno, reke tũigue ũrĩa maroiga. Rĩu niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Monica Wangure, gwitũ nĩ Karaũ na ndutaga wĩra kĩbanda gĩkĩ. Sorry, ndutaga nyendagia iratũ na the best ever mũtumba ĩrĩa original. Rĩtwa Kongowea rĩminaga atĩa kũrĩ we? Kongowea ũrĩa rĩminĩte rĩ, Kongowea ngwĩciria nĩ different peoples joined together, tondũ tũrĩ aingĩ, Ndiruma, Wakikuyu, Wagiriama, wote tumechanganyika. Wewe ukireciria unaona Kongowea kalimaanisha atĩa? Ngeciria rĩtwa rĩu ũrĩa rĩamaanisha Kongowea, Kongowea ni Kongo, rimete Kongo. Ngeciria Kongo nĩ aingĩ. Ngeciria Kongo nĩ aingĩ. Haya, njĩtagwo Nancy Wanjirũ wa Cira, ndutaga wĩra gũkũ thoko ya Kongowea, twendagia bagi, tũkendia redio na nĩ tũrutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩtwa Kongowea tũtirĩ twamenya mũno ũrĩa rĩmaanishaga, no tũĩ nĩ thoko, tondũ twokire tũgĩkorwo rĩtagwo Kongowea. Ndĩciragia rĩmaanishaga tondũ gũkũ twĩ kabira nyingĩ rĩ, ndĩciragia rĩmaanishaga kabira cia andũ acio mokire tene gũkũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Alice Nyambura na ndutagĩra gũkũ Kongowea, nyendagia indo ici ũguo mũrona ũguo, na gũkũ biacara ĩkoragwo ĩ njega. Karibuni sana. Wokire gũkũ ihinda rĩigana atĩa? Gũkũ nĩ njikarangĩte, gũkũ ndiagĩte kĩndũ ta mĩaka 10 ũguo, na kwa biacara-inĩ ĩno rĩ ndirĩ mũgeni. Rĩtwa Kongowea we ona rĩmaanishaga atĩa? Rĩtwa Kongowea hau ndikuga tondũ ndiũĩ, na korire o gwĩtwo Kongowea. No rĩu we ũreciria kalimaanishaga atĩa? Niĩ ndĩreciria rĩmaanishaga tondũ nĩ thoko nene rĩ, nĩ kama market hivi. Njĩtagwo Njoroge na niĩ ndutaga wĩra gũkũ Kongowea, na twĩna mĩaka 5 haha Kongowea, no tũtiramenya rĩtwa Kongowea rĩkoragwo rĩmaanishĩte atĩa. Ndiũĩ kana nĩ Kongowea andũ makĩongoyaga kana nĩ atĩa gwathiaga, no nĩ wega andũ magĩcoka na mũciĩ tondũ rĩu tũtiramenya rĩtwa Kongowea rĩramaanisha atĩa. Kwa marĩtwa njĩtagwo John Mwani Kiburia, njũkĩte gũkũ ihinda inene mũno, ndokire gũkũ 2007-6 hapo hivyo kitambo sana. Ndutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa kwendia nguo gũkũ Kongowea harĩa ndĩ thaa ici, na nguo njerũ haha. Rĩtwa Kongowea nĩ ũĩ hihi rĩmaanishaga atĩa? Rĩtwa Kongowea nĩ rĩtwa rĩokire kuma tene, rĩu na Kongowea nyonaga rĩtwa nĩ tarĩ kwarĩ na Kongo gũkũ mendagia nguo na magĩta rĩu kũringana na gwakĩrĩ Kongo rĩ uko makĩendia nguo, rĩu rĩtwa rĩokire hau Kongowea. Jina langu naitwa Calvin Sodiwar Magak. Hii jina Kongowea inasumbua watu wengi, hawajui maana yake nini. Wazee ambao tulikuwa nao by then walinieleza ya kwamba hii jina Kongowea ilitokana na wale wazee wetu ambao walikuwa wanafanya kazi kule port, na walipokuwa wanakaa pale port, kuna mahali ilikuwa inatengenezwa pombe mzuri kabisa. Hiyo pombe ilikuwa inatengenezwa maeneo ya huku. So wakati walikuwa natoka pale, Waswahili na wao kabila mengine wanasikia wakisema, wacha tuende Kongowea. Haikuwa Kongowea, ilikuwa inaitwa Kongowea. Yani walikuwa naenda wakisema Kongo, yani pombe inaisha, wacha tuondoke tuende tukapate kama ijaongezwa maji. So hapo ndio jina ya Kongowea ilitokea. Ngatho nyingĩ mũno na ngũgĩciria no wakĩiguĩra maoni mao magĩkiuga kũrĩ arĩa makiuga rĩtwa Kongowea rĩakiumanire atĩ tondũ nĩ gwakĩrĩ na andũ makiumĩte kũrĩa Kongo aingĩ mũno, rĩu nĩguo gĩagĩtuĩkire rĩgĩtwo Kongowea, na no kũrĩ ũngĩ nake ũrakiuga tondũ nĩ makĩendagia indo kuma kũrĩa Kongo magakiuga atĩ wĩa Kongo, rĩu hau nĩho rĩtwa rĩrĩ rĩakiumire. Na no kũrĩ angĩ nao marakiuga tondũ gũkĩrĩ na ndũrĩrĩ nyingĩ, arakiuga Kongo nĩ njohi na arĩa angĩ magakiuga atĩ wĩa nĩ kũninũkĩrio. Rĩu arakiuga atĩ nĩ magĩthia magakiuga Kongowea ndigakĩninũkĩrio, na rĩu Agĩkũyũ aitũ magĩkiuga Kongowea, na rĩu hau nĩho rĩtwa rĩrĩ Kongowea rĩagĩtuĩkire rĩa kuma. Nĩ onawe nĩ gũgĩka ũthuthuria waku nĩgetha ũkĩmenye. Thengiũ mũno, ndirĩ na mangĩ, ngũcokia mwana na kũrĩ studio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi.